Hathara nene noyo ĩratoga mĩhuko-inĩ ya ahũri biacara mwena wa Marigiti kũrũmĩrĩra mwerekera wa thirikari wa kuongerera maguta ma betũrũ na mũigana wa ciringi ithano. Ndeto ĩno rĩu ĩkĩonekana kũrarakĩra onjoria arĩa rĩu kĩao kĩgambĩte mbwe na wĩra ũkaga kũrutĩka. Last week neti ĩmwe ya gĩtũngũrũ kuma TZ ona kuma Narok nĩ ikoretwo ikĩhaica bei nĩ ũndũ wa transport. Ũgakora nĩ ũhoro ũcio nĩ affectĩte nginya customers. Customers ũragũraga neti ithano rĩu aragũra neti igĩrĩ nĩ ũndũ wa bei kũhaica. Tuge iembe tũgũraga ciringi 7 kana 10. Koguo nĩwona transport tuongerera okorwo tũrarĩhaga 50 kana 55 no nginya matuongerere matwenderie 60, matũrĩhie transport 60. Matũrĩhia 60 rĩ, koguo na ithuĩ no nginyagia tuongerere mũrigo. Aingĩ a arĩa twaranĩirie nao maugĩte nĩ manjĩrĩirie kwaga agũri makiuga ithabu rĩao nĩ rĩritũhĩte makĩria ma maita merĩ gũkĩringithanio na hau kabere. Amu aingĩ marakorwo makĩhengithia agũri ao mũrigo ũyũ wa nyongerera ya maguta, ndeto ĩrĩa rĩu maugĩte yaya gũtwarĩrĩria marĩe mũciĩ ta kũi. Tunashindwa hata asubuhi watoto hawezi kunywa chai, wanaenda kukula ile githeri ya shule. Juu unashindwa mafuta iliisha hata kabla ugali hajaiva. Tafadhali serikali atushughulikie. Mũndũ wa thĩ biũ nĩ wahatĩrĩka mũno. Tondũ mwene ona agĩũka akĩendia macungwa onokorwo ekwendia ũrĩa ekwendia rĩ, ndũĩ ona endia thikũ 3 no ekuona mbeca ciake. No we mũndũ wa kĩbarũa rĩ, wathũkũma 200 warĩha ngari gũthira ndora rĩ, wathi warĩa rĩ, rũciũ nĩ ũkahota kũroka? Na kuona ndeto ĩno yũkĩte ihinda inini rĩrĩ bũrũri ũragũmĩirwo nĩ wagi wa irio cia kũigana kũrũmĩrĩra riũa inene rĩa mũgaa na rĩrĩa rĩrakoretwo rĩakanĩte, ahũri biacara aya makauga marahinyĩrĩrio kũhũthĩra maguta maingĩ gũtuĩkania thabarĩ ndaya nginya bũrũri tũrigainie wa Tanzania na nĩguo kũmatha mĩrigo yao. Mĩeri ta ĩtatũ mĩeri ĩna hau thutha nĩ kũingagĩra ngari 20 kinya ngari 25 cia macungwa. Ũmũthĩ ũyũ tũraria nawe ngari ciraingĩra thoko ĩno cia macungwa nĩ ngari 7, ngari 6. Na ũgakora cikĩingĩra ũguo ona imwana citũ nĩ ciraga wĩra tondũ imwana citũ 100% citigamagĩra ngari ici kũruta wĩra. Arabu rĩu tũkĩendagĩrio rĩrĩa kwaura nĩ twagaga nginya tũgũthiĩ kũrĩa kĩ, tondũ kwaura rĩ wĩra ũyũ ndũngiurĩrwa nĩ kũhumbĩra. Thoko ya Marigiti nĩ ĩmwe ya thoko iria cirĩ ngumo gũkũ bũrũri-inĩ, kuona ĩkoragwo ĩkĩhũnia mũciĩ wa Nairobi na icigĩrĩra ciaguo, na ĩkoragwo ĩturĩire makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 70% kĩa Akenya mĩeke ya mawĩra.